Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngumane nguthi gũcekithia. Nyone thĩna nĩki. Rĩrĩa ndamũtwarire thibitarĩ rĩ, akĩrwo na thĩna wa higo. Kumea ni kumea mwĩrĩ ndarĩ na mwana. Koguo 2014 tũikaramia nginya 2020 rĩ. Ngiona nĩ tũikarire mũno. Za 6 years. Ngĩenda ningĩ kũmenya thĩna nĩki. No ndamũtwarire Kĩrũgũya. Ngĩrwo mbĩki hake ndathi wega. Rĩu ningĩ ngĩmũcokia kũu. Ngari ĩrĩa ndarĩ nayo ngĩendia. Kĩamba ngĩmũthondekithia. Andũ mahũragĩra thimũ rĩ. Ndĩkũrĩa thibitarĩ rĩ manjĩrire atĩrĩrĩ. Nyũmba ĩno yaku rĩ. Nyũmba by the way yarĩ thaka mũno. Na igũrũ tũna nĩ ũkũmĩona. Nyũmba ĩno yaku no tũhe kũmĩmomora. Kono one 200,000. Na hĩndĩ ĩyo ũyũ nake tũkomete nake mũtumia wakwa rĩ. Ona ngiri ĩmwe nĩ thĩna. Tondũ nĩaninire ngari ndirĩ onake. Rĩu ndamerire atĩrĩrĩ. Inyuĩ kaĩra mũgwĩkaĩ. Tondũ niĩ ndikĩrĩ kĩndũ thaa ici. Kũnjĩtia 200,000 rĩ. Aheta kũnuma tondũ mũtumia haha nĩ mũrwaru na nĩakomire kĩ gũkũ. Koguo nĩ tigũtigana mũratiganĩte. Mũtumia ona ũthiĩ twatigana na mũthenya ona ũmwe nginya kũmũhũra. Rĩu tiga gũtigana. Ona kũmũruma ũcio. Ngai nĩ ũguo ndegani ũhoro wa ma. Niĩ ndigirendire. Ona andũ moĩ mũndũ ũcio ndamwendete mũno. Nginya andũ ao nĩ moĩ ũguo. Gũtigana ona ndarĩ athiĩ agaikara thukũ ta 4 gĩcagi. Saturday akĩhũrĩra rĩngĩ. Akĩnja nĩ ũkĩririo wega. Ngĩmwĩra arabu nĩ ũrĩire. Ngĩmwĩra rũciũ nĩ ngoka rĩu nĩ Saturday. Rũciũ nĩ ngoka kwĩ Monday. Tondũ ndĩrenda njoke ngũhũrĩre nguo na ngũharĩrie wega. Tondũ he kũndũ ndĩrenda gũthiĩ. Wanyita. He kũndũ ndĩrenda gũthiĩ. Kamwana kamwĩtaga tata rĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Taingĩra WhatsApp. Wanyita. Ningĩ kĩingĩra. Ndaingĩra rĩ. Ndakorire mũtumia akomete. Hau gatanda-inĩ. Tough journey. Ya mĩaka igana? Na kahinda rĩigana atĩa? Mĩaka nĩ 13. Tutarĩ mwana. Wanyita. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo. Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Farodhi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera rũcinĩ hwaĩ-inĩ, mĩarahuko ona ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũranyamũkĩra ũrĩ. We Africa, kũrĩa Europe, Asia, South and North America, itũri ciothe nginya kũrĩa Australia na thĩ yothe handũ ya Roma, ũndũ ũmwe na Kenya. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria andũ arĩa makoragwo kũrĩa Zanzibar, kũndũ ndathiĩte mageithĩke mũno makĩria nĩ mwatwĩrire mũtwĩroragĩra na njĩra nene, na ngehoka atĩ ona inyuĩ mũrĩ andũ akenu mahinda-inĩ maya, na ngehoka no mũragĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra tabarĩra citũ
twaki mucokeria ngatho nyingi muno makiri I call subscribe it please oya o second igire tu uklike uharikitwo subscribe tondu ni undu wa bata muno makiri muthenya wa umuthi ndina murata wakwa na murata gutwikaga amenyekaga hindi iria mundu ararira tire ria mundu aratheka murata waku ngenda kumenya ni hindi iria urarira ti hindi iria uratheka tondu mundu agitheka ni ari arata ingi muno no hindi iria yothe mundu aragerera kaundu karitu ni agagarata andu ingi ni mamuragira na mageterera period kau ga gucakaya kana ga kugirika gathire magacoka makeyumiria makoigona matirari ku marari busy matiamenyire uguo naguo kirindi gikoragwo kihana na ndina murata wako wetagwo Moses etagwo Mose Graina ndio kana baba wetagwo Graina niguo ndiciragia no ndi gutwira kana baba wetagwo guo na tabari no rugamiriro ni Express Terrazzo Center guthisha wikiri wa Terrazzo guku Kenya turari uhoro wa account ciothe 47 meyako yothe urona gikirwo Terrazzo ogithuthuria wega ndigukora ni Express Terrazzo Center iraruta wira ucio kugwa athi handu wone apartment ire kirwo Terrazzo uthie handu wone flat roof ire kirwo Terrazzo uthie thibitari uthie mukawa uthie kiganda petrol station uthie kundu gugwitwo cukuru ona kana flat cia gukomborithia kana hostels wona handu hore hari kirwo Terrazzo umenye ucio ni wira wa Express Terrazzo Center na nikio nie ngwenda umacerere kana umahurire thimu nigetha wa mbere umenye Terrazzo ni ndu ikagirwo wako ejokagira gakwira ikagirwo basement ine parking area igekirwo guku common area ine floor ine stairs ine kure flat roof iguru kundu guothe gwika wash kundu guothe kwi netball na shukuru kure petrol station ine floor ine gatagate ga kundu kungi kuingi koguo ngenda gwikirirwo Terrazzo aria na Express Terrazzo Center tondu aya ni ogereru kana niyo hogereru thino wa wira uyu na marauruta na wendo munene muno makiria mena mafundi marakwenderia materials magacoka magatuma mafundi moke meke installation koguo kindu kembere mabago tuma mafundi mwa ithimi nigetha mwa ithimi ugathondekerwo quotation oya namba cio cia thimu 07983330 07983330 waranirie nao mufangane mwambiririe wira eko site yaku iri kuraihu ndukamakene meguka mathia account ciothe 47 na mena rori ya ku deliver materials thini wa bũrũri witũ wa Kenya 0798333000 no macere hari Eastern Bypass ire ya Kamakis hari handu hetagwo Karuguru ngithia hau nĩnjũĩ nĩ ũkũmona na duka ya wengetheire barabara koguo nĩ ũkũmĩona yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center na ndemwa nene mahinda mega rĩu ngorwo ngĩkaribisha mugeni wako karibu sana brother good to see you uri okuo Ndio kuna thayo ngai no akumenyereire ngai no amenyereire die na uru toke horera na Jesu no wiyumitie makiria muno take tobe tumenya marito maku mothe okay marito makwa njitagwo John Bogwa Mwangi haya Mose Graina ndia winire industry Josephu Johnny Bogwa Mwangi wow okay urenda twitwo no wetagwo Moses Mwangi uria ndokire industry ya wini ngienda ritwa ria ngita Moses thukuru guo manjita Graina tonda kira nginaga makiuga Graina akira kaina kwa ngirenyitithania ngita Mose Graina Mose na rĩu mako Mose uria ndatwitwo etagwo Moses Mwangi okay na kama mianjitire John Mwangi ndu ngienda ritwa riria ngirenyithania na riria wini all right that's good ndakena muno makiria ni gukorwo nawe haha na muno makiria ni njui gukiri kihinda kiritu ragerera wa mbere ndikwenda tuthie kuraya muno nyere konyu kumenya ko ubumeta ku by the way wito ni Murang'a handu hetagwo Makuyu Ciumbu gau gaturakanire getagwo Mugira kuko ni kuo muci that's good wahikanire ri ndaikanire 2014 all right ikia mwire tutagwo Royce Njoki Mwangi uri ari urikitie kuhuruka ndina interest muno na gapati gaka ga tondu ngindo ni mena ni marahingicika muno kuri andu matoi ni uhikanĩtie angi matiyo mutumia akoretwo atekuigua wega maybe no to take through kuma haria mwahikania what are the main challenges iria mwa twikire tene mukugerera okay twahikania twikarire ginya 2017 ni uracogire kumenya ena thina wa mwiri na ndamenyire na kuguru gwake kumwe mukihikania mugutiare na mathina asa tena mathina tuikarite uguo thini ndonire kuguru gwake kumwe ni kuraiba ekira kiraturi kona kuguru kumwe gutiraiganira wega ngimuria atiriri na kuguru guku gwaku ri ni ndio na gwitwara na guku ngi thina niki akijania atakio kindu ndiraigua
ni ngire sawa ko guturite uguo hau no ndoire ikinya ngimana nguthi gucekithia nyone thina niki rura ndamutwaria thibitari ri akirwe na thina wa higo wanyita ni iraimba hau ni ndambiririe kwa step ya kumuthondekithia agithondeka guo ri ni giakirwo ni ngorora wina thina ngikahara ciarĩ nyingĩ mũno ngĩkamara ũtingi marĩ maingĩ mũno kĩmuthondekithia 2017 18 ũguo yukaga nĩanjia kũigua wega nĩ kwanjia kũimbũka kidogo 2020 rĩ mwĩrĩ ũkaanjia kũmwĩhĩra ningĩ mũno kuma 2014 rĩ ndakoretwo na mwana ndagĩaga mwana rĩu ngĩrwo 2014 kumeni mwĩrĩ ndarĩ na mwana koguo 2014 tũikaramia nginya 2020 rĩ ngiona nĩ tũikarire mũno 6 years ngenda ningĩ kũmenya thĩna nĩkĩ no ndamũtwarire kĩrũgũya ngĩrwo mĩkiha yake ndĩrathiĩ wega rĩu ningĩ ngĩmũcokia kũu ngari ĩrĩa ndarĩ nayo ngĩendia ngĩamba ngĩmũthondekithia na ngĩrwo nĩoka wega kũrĩa kĩrũgũya tondũ kwao nĩ Kĩrĩnyaga nĩ twaikarire 2021 2022 ningĩ mwĩrĩ ningĩ ũgĩcokerera ningĩ higo irĩ kĩambia kũimba nĩguo ndamũcokirie kũndũ gwĩtagwo Kiambu hospital na kuo agĩkoma mĩeri 5 kũrĩa Kiambu ningĩ makĩmũthondeka nĩguo mamwĩrire rĩu kumana na rĩu rĩhũthagĩra inhaler tondũ ndĩerwo ningĩ na asthmatic. Wait a minute, kĩrĩa mbere aimba magũrũ arigwo thĩna nĩ higo nĩ iraimba na kidney ndio no cio kidney nĩcio kidney koguo kĩrwo thĩna nĩ kidney. Number 2 no realize mũtiragĩa mwana gwatuĩka nĩwe wĩna icio ya mĩkiha na arorwo na athondekwo na yoka wega after gũthondekwo ningĩ erwo ngoro na ĩna kaũndũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkaipa koguo ndĩ kwenda gũthondekwo kaũndũ keho hau no ndendeirie ngari yakwa ya mbere nĩgetha hote kũmũrika kuma hau twoka rĩ 2021 rĩ niho erwe na asthmatic nwanyita na kĩmũcokio ro kũu tondũ nĩ arĩ mũndũ kũhuhia nĩ kwarehe thĩna tondũ asthmatic rĩ mahũri maimba rĩ rĩera rĩtihota kũingĩra thĩinĩ ũguo rĩthiaga maimba hanini ũguo makahinga mũkiha wa rĩera ũkaremwo nĩ kũhuhia koguo tira ũkĩheho ũguo wanyita hau no wĩrirwo atĩrĩrĩ nĩtũkũmũthondeka nĩegũkorwo mwega handũ hatinde macini-inĩ tondũ athire macini-inĩ esawa kĩmwe gĩkaragwo haha ndiũĩ mũgĩtaga atĩa nĩ macini ĩrĩa ĩkagĩrwo haha ũguo nĩ ventilator kana nĩ ndũĩ tono no gĩthũngũ nĩ kĩritũ tondũ amabom folifa hena nyamũ cia oxygen ciĩkĩragwo he ventilator icio ĩkĩragwo rĩu ekĩrwo icio rĩ nĩ akoragwo mwega mũndũ twĩ kũrĩa thibitarĩ no arĩkia kuma twoka mũciĩ rĩ ehĩrwo ningĩ agacoka ũrĩa ararĩ nĩ wanyita rĩu rĩngĩona rĩu hanĩ handitũhĩire mũno ndagĩtarĩ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ no mwaka aikare na inhaler andũ matiroĩ nĩ ahũthagĩra inhaler no nĩ arahũthagĩra inhaler o mweri ndahotaga kũgũra inhaler ita 2 nĩ wanyita na ndũbataire gũikara na ĩmwe ihinda iraya ndũbataire gũikara na ĩmwe ihinda iraya tondũ nĩ athiaga no anine thikũ 2 karũkũngũ goka rĩ nĩ kamũnyitũkagia angĩthiĩ kũndũ ta rĩu tuge exam ta kũgetha mbembe rĩ karũkũngũ kara ningĩ gakamũcokerera angĩthiĩ kũndũ kwĩ heho rĩ maũndũ marĩa makambĩrĩria no magakorwo na inhaler rĩu rĩ tũgĩgĩikara nayo rĩu tũgĩikara 2024 no aracihũthĩra atwĩ hau rĩ harĩa ngũkwĩrĩte twarĩ kĩrĩa rĩ twarĩ Kiambu rĩ nĩ ndĩ no igua nyũmba nĩ iramomorwo Ngai nĩ andathimĩte ndwarĩ na ngari na ndahotete kũgũra mũgũnda na ngaka nyũmba ya milioni 2 kũkũ kũndũ gwĩtagwo Mwĩki rĩu twĩ Kiambu rĩ twĩ Kiambu rĩ Ngai nĩ ahotete kũndathima ngagũra ngari no igua ngari nĩndendia na ndĩmũthondekithie no ndahotete kũgũra kĩa na ngagũka nyũmba ya milioni 2 twaruta mbeca irĩkũ niĩ ndutaga Green Grocer na ndagĩthiaga kũina na nĩ God MC koguo maũndũ mothe ndanyitithania rĩ ndiahotire kũmisuse mbeca ndahotete kũgũra kĩa rĩrĩa gwatuĩkire cia ciĩ rũĩ-inĩ atĩ nĩrahutia rũĩ rĩ ũguo kũrokĩte maũndũ maya ma rũĩ rĩ ĩkĩhutio ĩkĩmomorwo yamworirwo yothe no andũ arĩa mahũragĩra thimũ rĩ
ndikura thibitarĩ rĩ manjĩrire atĩrĩrĩ nyũmba ĩno yaku rĩ nyũmba by the way yarĩ thaka mũno na igũrũ no ũkũmĩona nyũmba ĩno yaku no tũge kũmĩmomora kono wone 200,000 haya gwathi atĩrĩrĩ nyũmba ici iramomorwo nĩ ũndũ wa rũĩ rwa Nairobi rĩo pass icio rĩu rĩ makiuga makĩnja wĩna 200,000 na no tũkinye haku tũcokie buti na thutha arũ mathi magira rũĩ gatagatĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ no tũcokie biti na thutha hanini tuge ndĩrakinyĩrwo nĩ ũkuonera mũnene witũ 200,000 na hĩndĩ ĩyo ũyũ nake tũkomete nake mũtumia wakwa rĩ ona 1,000 nĩ thĩna tondũ nĩaninire ngari ndirĩ onake rĩu ndamerire atĩrĩrĩ inyuĩ kaĩra mũgwĩkaĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ kĩndũ thaa ici kũnjĩtia 200,000 rĩ aheta kũnuma tondũ tũra mũtumia haha nĩ mũrwaru na nĩakomire kĩ gũkũ no mũtumia ndirenda kũmwĩrora kũrathiĩ ndakahurũke niĩ ndĩkũrugũra hũrĩo nĩ ata makĩnjĩra atĩrĩrĩ we nyũmba yaku ĩ thĩ na indo ciaku nĩ kũiyũira iyo nĩwanyita yarĩ nyũmba mũthemba ũrĩkũ nyũmba yarĩ ya ihiga nĩ ya gũkomborithia kana ya gũikara nĩ ya gũikara yarĩ ya gũikara ndiagĩte gũkomborithia ona nĩ ũngũtũme mbica nĩ ũkũmonia hau rĩu rĩ makĩnjĩra rĩu nyũmba yaku nĩ yagwa na indo nĩ cikũiyũira iyo mũndũ ũmwe macambĩki makwa rĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ndamũria thimũ ngĩmwĩra atĩrĩ tathi ũndũ ũreka kũrerwo nĩguo no nĩguo nĩngwambĩte kũhũrĩrwo thimũ ndũme mbia na ndarega akĩnjĩra nĩma nyũmba yaku ndĩrĩ ho gĩkiuga nĩ sawa mũtumia wa ndikũmwĩra tũgĩikara nakũu nake kũu thibitarĩ gĩcoka ngĩkĩinũka hwaĩ-inĩ ndũgũkĩgũrũka maũndũ matikĩingĩhire maũndũ maingĩhire rĩu rĩ rĩrĩa ndakinyire mwĩki rĩ nĩndarigirwo nĩ atĩ ingĩka wa gũikara ndirĩ nĩguo ndakora na indo nĩ ciirwo na indo nĩ ciirwo nĩndahĩirwo gwa gũikara nĩrandĩrwo ndĩ ũmwe wĩ kũu mwĩki akĩnjamba gũkaikare gũkũ gwakwa hanini kamwĩra mũtumia arĩ kabe wakĩigua ndĩkũu gwake nĩguo ndathiaga kuona mũtumia kũrĩa thibitarĩ ona ndiramũrora kũrathiĩ mũtumia rĩrĩa aheirwo rũtha rĩ tũkĩinũka rĩ twakinya mwĩki rĩ njĩra twagerire rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na tondũ kũrĩa tũrakĩte kũrarĩ rũĩ-inĩ rĩ na ndirenda ũrware rĩngĩ rĩ kwĩcio ũrarora nĩ maĩ ĩkoguo nĩ nyũmba ndĩrakomborire twambe tũikare kũu wambe ũrika koguo andũ namwĩra nyũmba nĩ yamorirwo ũngĩkĩmwĩra ũguo we nawe nguo nacio nguo rĩ ndamũtwarire imwe kũrĩa ndathiĩta nguo nyingĩ kũrĩa na nĩ ndarĩ na 10,000 kũu ndacokire ngĩthi kĩmwĩra nguo ingĩ na iratũ ũcio rĩu ndaramakia tondũ nguo ciake no mekĩra nguo nyingĩ ithuĩ twĩna mĩbuto ta ĩtatũ rĩ tũgũcaba ndiramwĩra nĩkũ ndamwĩra kũrĩa tũrathiĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara kanyũmba ka rumu ĩmwe kwa mũthuri ũcio agĩrikaba no twĩkũu nĩanjũragia atĩrĩ no ũrathiĩ nyũmba kũmĩrora kamwe ĩĩ ndĩrathiĩ tũgĩikara mweri ĩmwe ĩrĩ nĩ wakunyĩirwo nĩ mũndũ akĩmwĩra no ndamenya kana nĩ mũrwaru akĩmwĩra ũtũra ndahĩrwo nĩ ahonai tũraga gũkũ gwathire atĩa mũgamomorerwo akĩmũria nĩ atũranjĩra nĩ ithuĩ mũtiamũmoreirwo wathire kũ akĩnjamba nĩ kũrota ũrarota to mũthuri twĩnake kuna ndarĩ anjĩ na ndĩrĩ anjĩra rĩu ndathiĩ hwaĩ nĩguo ndamwĩrire ũguo akũria nĩguo na wĩiganĩre oro ũguo tondũ nĩ ahonire no indo nĩ ngwethagia ndũkamake tondũ ndĩ na moko rĩ na indo no gwetha ndethete rĩ itho na ngari tũtirendirie nĩwona icio gũkũgũrĩra ingĩ cia goro mũno nĩwanyita koguo ndũkamakio ona rĩrĩa tũrarĩ hau rĩ nĩ ndecio tũrĩngĩ kũhamia hau kwanja ngĩmũhenia ndagĩtarĩ aigire nĩ rũĩ koguo na rĩrĩa tũrarĩ hau nĩkĩra kwengutirie hau koguo ndũkamake na ndĩrarĩ na mwĩhoko wa kwengutia handũ harĩkũ augaga we wĩna ngoro nene mũno nĩamakire hanini na agĩcoka akĩyũmĩrĩria 23 rĩ tũrĩ kũu mũciĩ rĩ nyamwĩra no ĩranjia kũmũcukuma no aranja niĩ ndĩraigua thĩna ningĩ ndĩgoka maũndũ maimba ngĩmũcokia mwĩgi thibitarĩ ĩtagwo Neema agĩthiĩ ningĩ agĩthondekwo mbia ciarĩ nyingĩ mũno tondũ ũyũ nĩ private hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraigua makandi mena thĩna matirahota kwĩka atĩa kũrehera mũndũ rĩu ngĩona rĩu rĩ nĩ harire ndiĩ kĩndũ gwa gũkoma nĩ kũheo tũraheo gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo nĩho ndendire gwĩka launching yakwa ya rwĩmbo rwarĩho ngĩgĩka na andũ magĩũka moko hĩndĩ ndarĩkia rĩ mwaka ũrathirire rĩ tondũ ndekire rĩ akĩnyitĩkana ndeka ũmũthĩ tũikara wiki ĩmwe ningĩ mahũri marĩa makĩimba ngĩũrĩa ndagĩtarĩ wake Kĩambu akĩnjĩra mũrehe ningĩ mbia iria ciothe ndonire rĩ akĩninĩra kũu
rä twä kå thibitarä rä nä gwanjä atä rä ko tangä njogora nä guo ngå haririe nä wanyita å ndekererie tu thiä nä guo ngå hari ngä mwä ra atä rä rä niä na tondå nä ngwendete biå rä nä kaba harä nawe ohone nä wanyita kä a ndarä nakä o ndagå rä te na gå njåcika nä ndakäendirie kä må thondekithia agä å ka wega wanyita ndendia kä a ndendia ngari yo nyå mba nä ya momorwo hatigä na thä na na agä å ka wega rä u oka wega rä nä tå raikarire må no hä ndä ä yo rä ndärakwä ra rä twä na mä aka 12 tå tarä mwana wanyita no niä kä rä a ndamendendaga rä na ndiendaga kå må raga ngoro ona igua gathuri atä nä å rumire må tumia baithae må tumia cokwa ndirä ndamå hå ra ona nini kå må hå ra kana kå må ruma ndirä ndageri ona nini kana kå mwä ra kå muonia kaå ndå kangä tå ma ecokere wanyita atä tuge atä to ndarä mwana nä ndamuonia kä å ndå arakare kau nä kaå ndå kara ndahä tä tie må no ndamenete å thä inä wake atä ndingäenda handå hakinye ecirie ndä reka å guo nä tondå wake nä ndä må menete kana ndä reka å guo tondå nä arwaraga nä tondå ndamwendete biå makä ria no igua nä ona wä ra-inä igäethire kå hingå ra wä ra kå ndå kå ngä tondå ndendagia no ndambä te kå mä nina nä tondå wa mä rimå ä no kå rä a mwä ki ä rä o hau å guo ehorerete rä u rä ndathiaga kå hingå ra wä ra handå hangä ngamå tiga hau athiaga akahinga akanjä ra tå gå ikara nawe haha nä wanyita ndoka kå hingå ra kå ndå ta kayore å kaigua nä athire nä aå hingire akua indo acoka harä a tondå arenda gå ikara handå aranyona nä wanyita nä må tumia å ranyendete må no na nä ngamwenda må no rä u rä twaikaranga rä mweri å tå rä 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 u nä o thä na å rokä ire nyoka nä ahana nä ahona biå no inera nä arahå thä ra mami nake ararä må rwaru rä u mami wao nä acira ko mandigä te ndä må nini rä u mami wao ararä må rwaru gä kä mwä ra atä rä rä tondå nä wekä hinga nda rä thä one mamu gä cagi na tå kä guithanä ria å guo aya athä kä inå ka rä ndamå hå rä ire thimå kä må ria atä rä rä na tondå nä wathiä rä nä ndacoka nyåmba niä yakwa he kä ndå ndariganä irwo kä må hå rä ra thimå ngä tondå nä wathiä rä watiga inhera nä kä ä rä a werirwo å hå thagä re na nä we å thiaga å kagwo hanini na aciari matingä kå hota kå rigana na å rä a ngwä kaga gå kå Nairobi tondå nä njå ä å gä å ka kå rwara maå ndå marä a nyambaga kuona ndariri rä na rä u no wathiä å te na inhera rä wathiä atä koguo ti gå tigana må ratiganä te må tumia ona tå twatigana na må thenya ona å mwe nginya kå må hå ra rä u tiga gå tigana ona kå må ruma å cio ngai nä å gå ndeigania å horo wa ma niä ndingä rendire ona andå moä må ndå å cio ndamwendete må no nginya andå ao nä moä å guo gå tigana ona ndarä athiä agaikara thukå ta inya gä cagi njå nä wanyita nä athiä te må no thukå cigana nä thukå igä rä rä u rita rä rä nä gwe ndamå ririe atä rä rä thiä wone mami e thibitarä na tå nä kä hinga nda rä na ndå rä na mwana rä amå sister mena ciana nyingä rä ithuä nä ithuä ahå thå wanyita thiä wone mami kå rä a kä rå gå ya na agä thiä athiä nä gå kwä ra atä rä rä ngä coka må ciä kå rä a tå ragä ikara ngä må ra thimå ngä må ria atä rä rä na tondå nä watiga inhera rä watiga nä kä nä wanyita akä njä ra atä rä rä nä ma nä yariganä ra no ndakinya kå rä a rä nä ngå gå ra athiä kå rä a nä yariganirwo nä kå gå ra inhera na magä inå kana mami agä kara wiki ya mbere ya kerä wanyita andå matekå mwona no andå a gå kå mwä ki kana gå kå Nairobi matiramwona na nä moä matirä mamoka thikå icigana ithatå ekå rä a rä wiki ya kerä rä nä ahå rire thimå akä njä ra atä rä rä nä ndä rarä ona må twe ngä kä mwä ra atä rä rä kawä rekereirie riåa ko kwä heho remå nä gå ka riåa kä rä nyaga nä kä ngä mwä ra thiä woe panado å nyue wanyita å coke å kome agä thiä akä nyua na gä koma agä å kä ra hwainä akä njä ra ndä cabarä thiä na å wiki ya gatatå rä ambä irie kå hå rä ra thimå wiki ya gatatå nä getha å Friday, Saturday na Sunday. Friday rä ahå rä ra thimå rä anjä rire atä rä rä
Ndio for Friday ya wiki ino rathirire wanyita hii ajiria atiriri nikumisite muno ona ndira gutiga uguo kagutiga wiki 3 na nwithia thiku 2 kimwana mana waikara muno na ndigwa gumisite kogo kali na mukuru ni ahonire akijira atiriri ngoka mandi tere kiroko iyo ni Friday Saturday akihurira ringi akija nukiririo wega kimwira arafu ni urire kimwira rucio ni ngoka ni Saturday rucio ni ngoka kwi Monday tondu ndira njoke nguhurire nguo na nguharirie wega tondu heka kuru ndenda guthie wanyita heka kuru ndenda guthie ngimuria atiriri wikwe mukuru ni kurenda guthie ningi na wikwe mukuru akijaba ningakwira rucio Sunday tondu ni gutukire haya agikoma gwi Sunday akiura thimu kiroko akijwa ni ukirire kimwira riu ri nuthire kanitha urathi kuinaku kibandira thigithura yumuthi ni sawa no kihoe ohoere no rucio menya ningoka tene Blue Monday rucio ningoka tene muno kimwana thiku ici 3 no hurire thimu nyingi muno kabina thina ai ni ndahonire tene takithina ndinagu twari horo wa Sunday agicoka akihurira thimu thaa 4 aura kiroko Sunday acoka uria thaa 4 ajira atiriri ni uthire kanitha umuthi uri na rwimbo ruriku kikimwira he rwimbo rwetagwo murango watha rwakwa nyinite ni arwendete muno twindite nake nyimbo 60 thaa ici akijira rundi rwega muno thiwini ria nduru nigetha makaruruke no wanyita ria njira na nima ndirwo ndainire gwikinya thaa 3 ino thimu igi ngimwira ruwe nayo muthi ni ungire muno andu mahatira makiriwo ndaimanja ati o thaa ciothe ndaimanja kakwina thina gwenda ukuigua sawa no akinjigua ndikiri ha sawa no kaide no akarurira ukwira kimuria kariku atiriri kimwira ndireciria atiriri guthi South Africa ni ku US ngimuria nikuruka witoro kana wiku akijira hinde haha ngimuria uragira ki ajiriria atiriri ndirenda guthie kou nona ngari ria wendirie kukugurira ngari nduku wanyita ndiathi kukugurira ngari nduku njoke mugurira twendirie nitukura mugunda ungi na icio ni ngukugurira no irambia kurigo ngimuria maundu maria wajariria ri ndiakwa thimu icio wanyambiririe Friday riu ni Sunday thaa 8 na hena tumaundu wajiraga nurakurire South Africa ni uguthie uri wamenya uri guthie au ona passport ri he mundu uranyonirie urayoyagu na ni njoete ni ngugutumira na mani andumeire nguguikiria uone ni andumeire kimwe mundu mamothe urecirie thutha wiki icio uranjira wi gicagi kana weciritie tene ni Mose ndenda kurugama nawe urugama nani tondu unyendete ni ngimwe ati karuko tugucira hwaini uhurire tugucira kana nguhurire haya ningicoka kanitha-ini ndacoka kanitha-ini ri thaa 8 ri na nuthu akihurira thimu akija no ima kanitha ngimwira iyo ni thimu nyingi nona kuma Sunday ahurira thimu nyingi mundu ndirahuruka kanitha akijira atiriri kiinuke no wiki oguo no nyonere ngiri kimwira reke guikiria kimuikiria ndamuikiria ni akenire muno akija atiriri kwenda kuona kana ni ukunjikiria no anyita kimwira atiriri gukwa guikiria niki na ni atike mundu ngidirakirira we niwe mwana nduri na mwana riu we niwe ndirarira na nie niwe ndirethera kwa guikiria niki anyita riu ri ni akenire muno themu akihurira thimu o Sunday uyu akijira atiriri ni Mose nguhoyagira muno Ngai aguteithie nona wini uinaga Ngai aguteithie kinya ugathie murimo nona ku ndirathi ugathie ku utwarwo ni wini Ngai akurathime andu mere wini waku piu ukorwo hana aini tarenyo na mauka kukugeithia mena makari matungu kamura atiriri ithuna ni ndiari na ngari na ni ramenya uguo ku ngari ndigutisa to ndari nayo na ndagukua nayo koguo ndukamakio ndi ngari no turigu
Acoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩngĩ gĩkũhoera rĩ, Ngai rĩ agũteithie ndũkananoge gwetera customer, no ũnogage nĩ customer ũrĩa mokire makĩgũra nĩ grocer ĩrĩa ngoragwo nayo. Wanyita ndũkananyita ciugo icio, ndũkananoge nĩ gwetera customer mategũka kũgũra, yani wĩ idle nĩ kwendaga kũmini, no ũtũrage wĩ busy. Wanyita nĩ kiugo kĩu no gĩkwĩra tondũ nĩ wangenia mũno kũrũmĩra ngirigiri. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ko mũthuraria tugo tũthakatia na mũthĩ nĩ wangia mũno, na ciugo iria ũraria rĩ ndiende gũkĩra ciugo ta irĩkũ ta icio. Niĩ rĩ ciugo icio nĩ ciangire mũno, rĩu nĩ thaa ĩmwe cia ũtukũ. Ngĩrigwo mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ maratinda akĩnjĩra rĩ Sunday ĩno yothe rĩ nĩkĩ? Wanyita njikarĩte nyũmba ũguo nĩ ndeciririe mũno, na ngĩra ngoro horera tu, na ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ũguo rĩ Ngai ũrokĩigua tondũ mũtumia nĩ anyendete mũno. Wanyita niĩ rĩ gwĩ thaa 4 rĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ brother yake na mami wao ũrĩa arutĩte kũrĩa thibitarĩ, makĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia waku rĩ nĩ agwa ethĩ, ũmwĩkaga atĩa agokĩra kana ũmũhuhagĩrĩria kĩ, tondũ ndamerĩte nĩ agũaga thĩna wa mwĩrĩ. Niĩ reke ngure barothi tondũ nĩ kũruga ndarugaga, ndambire kũiga irio hau, ngĩhoria ngaci, ngĩamba ngĩnyitanĩria tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ, kwao rĩ nĩ kilomita 3 gũthiĩ thibitarĩ, na niĩ mwĩkire ona ndĩnaga ndagĩka 10 gũkinya thibitarĩ, na ndagĩka icio 10 rĩ ngĩkamũkinyia agwĩte ngothi thinĩte ngathiĩ thina rĩngĩ, na ndingĩmũtwara nginya na ngari nyendaga nduthi nĩgetha tũhiũhe mũno, tondũ anjĩrĩria kũhuhia mahemaga ũguo no noguo acoka akagwa, agwa rĩ ndahuhagia rĩngĩ. Mũndũ ũyũ ũhoro wa cima nĩ oĩ, akĩraga ũguo rĩu ona ndakwĩroragĩra, wona wareka kahora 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 kahora, hĩndĩ ũndũ ũngĩhota kũmũkua na ndangĩhota kũnyitĩrĩra onakĩ, ona ndũhotaga kũmũnyitĩrĩra, rĩu thĩ ũmũnyitĩrĩire atĩa, ũguo mũnyitĩte atĩa. Rĩu kũrĩa andũ nĩ manjĩra nĩ agwa, rĩu nderire Ngai, we Ngai, na tondũ nĩ njũĩ kũrĩa thibitarĩ icio irĩ kwao, Ngai ũmũteithie tu tondũ ũcio ndona ũgwati, mami ndarĩhotana nake, brother ake ndarĩhotana nake, nĩ nĩ njikaraga nake, nĩ ndĩmũĩ, Ngai tu ũmũteithie. Niĩ ngĩhorera, ndahorera rĩ thaa 7 rĩ ĩtanakinya rĩ brother wake nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ tuona nduthi na tũthiĩte mũno. Ngĩmera mũtikamũtware thibitarĩ o ũguo, mũtware thibitarĩ nene nĩ mũngĩkora ĩna macini icio ciĩkĩrwo gũkũ, tondũ icio ciambagĩrĩria nĩgetha ithiĩ ihũre mahũri, ciũkaga na rĩera rĩingĩ mũno, cikahũra mahũri makahora nĩgetha rĩera rĩgaikũrũ. Rĩu kũrĩa rĩ kũrĩa mathiĩ ndiũkaga kwarĩ nacio. Rĩu rĩ matanakinya rĩ makĩnjai mũndũ rĩ tũtiramenya nĩ atĩa. Haya o hĩndĩ maingĩra ngĩti-inĩ makĩmũiga thĩ. Kamwana kamwĩtaga tata rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, taingĩra WhatsApp, nĩwanyita? Niĩ ngĩkĩingĩra, ndaingĩra rĩ ndakorire mũtumia akomete hau gatanda-inĩ, na haha thĩ rĩ akĩnjĩra mũtumia nĩ ahurũka. Nĩwanyita? Mũtumia nĩ ahurũka na ndarĩ ho. Rĩu niĩ nginya hau ngoro yakwa ĩkĩinama, na rĩu ngĩrigwo rĩu maũndũ makwa makinya hau rĩu. Rĩu nĩ thaa 7 na ndagĩka 18 gwĩ Sunday ũrĩa twaragia nake. Wanyita? Rĩu makĩnjĩra ũcio nĩ ahurũka na nĩ athiĩ. Ngĩgeria kũmera taneke ndagĩtarĩ tondũ niĩ ndiretĩkia, nĩgetha ndarĩrie wega kana ũguo mwega nĩguo ndagakorwo rĩngĩ akirĩte hau akĩhema mũtiramenya. Magĩkorwo makĩnjĩra ũcio ũguo rerwo nĩguo nĩ athiĩ. Ndeka ithabu rĩa mbia iria ciothe ndanahũthĩra nake, ĩro ndanendia ketiga ũguo itarĩ kĩndũ ona kĩ thaa ici, ũgakora nĩ wakombora ona nyũmba yaku ũgakora ndwĩ kĩndũ thĩinĩ,
ucoke riria ahona niguo athie riu ni ngoro yakwa ona thaa itakirireetikia ni ona ngimugira mocari kuko kirugoya ndimurihe gwitu Murang'a ni ndamugaragiria ngona tari kuo kaya ngiukira tondu anyitikane gukomaga ukona ndararia ni ona twi ngari ni ndamugaragiria koguo arathikwo kwanyu riu arathikwo gwitu Murang'a kundu gwitagwo Makuyu ciumbu handu hetagwo Mugira muthenya wa keri Tuesday niroka kuru nikuo tugakorwo tough journey ya miaka igana miaka na kaida ligana atia miaka ni 13 miaka 13 miaka 13 kuma 2014 nginya 2025 niguo twako twinake itoi kana ithenya riake nirika toika ngoro nikaona undu ucio ni muritu muno undu ucio ni muritu baruthi utari wekora kiundu yani kiundu utari wagerera gikore uguo yani undu ucio ni hakoni ona thaici diretikia ni muritu mundu muratura nake ucokete gokira ugakora ndariho mundu urigwa arakuria thimu thaa ciothe wiku ni urainuka wiku yani nginya handu twakinya ukaigua kwira tonari jokes muno ukaigua njira atiriri atumia moka makaiga atiriri akini marahurwo ni athuri ao urega kuhura rimwe ni kijame jigue na ndio uguo manjira atiri marahurwo ni gatheka wanyita tora mutumio ndiramwendete piu makiria yani undu ucio ni muritu muno baruthi ngegwira tikaundura uguo ithenya riake ndio no ngicoka ona haria tumera mundu omiririe ri kumiria ni kuritu muno ni kuritu ni ona nyumba no uguo cio mumuriru na makari ni ucio tiundura ona ndiamakire nie onu ucio no tiundu wa riu ni ndiraigua hapana asa we omia Ngai ni agukuhe hinya ukine kio rabatara kwa ihinda riri Ngai arokuririkana na kumererie mahinda-ini ma marito nijue ndana hostel mahaha matigitwo ni endu wao kana atumia ao na gatikorwo gega thabari kahuthu koguo ni yakuyomia Ngai ni agukuririkana he mundu ungenda gugu support hindi no rahaririria kuhurukia mutumia waku gugu support na njira riku namba yakwa ya thimu ri iko 0711 819 432 0711 819 432 ere John Bogua riu ni ngukwira Ngai witu agwikira hinya na kumireria tondu no we ungihota guthinga ithenya riu no we ungihota kuhe ngoro yaku thayo ni kiria ngukwira ni witikirie mutumia waku ahuruke tondu ndakaigua ruo ringi ndagacaya ringi na Ngai ri ari na gitumi kiiganu gia kuoya mutumia waku na koguo ndubataire kuyuria ciuria nyingi kwa mwino wa robo igire korwo no orio kana korwo ni oragio kiuria no umurie no tu ndoragio ngugia na kuiganira wikire ngoro yaku hinya na we umiririe tondu rugendo runo rwo ithuothe turorete na haria aratongoririe
so wikire hinya wiyomie Ngai ni gukuririkana naye muroreri eko wi hau na no wende kunyitirira mundu gwetwo Mose Graina ni muini by the way twamenyanire nake kuria radio-ini ya Kigosho FM na thaka rwimbo rwake muno makiria na ni ndogo ya makiria ma miaka I think almost 10 years mekere tumenyanite na koguo ni njui ni mundu kuretwo no tungata-ini na riu ni igutha na by the way ni maundu macio maingio na ndigwiciria ndiramoi gwiciria urakirite na mopiu no ule mundu akira na maundu make yani woke he Ngai tu kaige Ngai muturia tondu nicio niwe wina jamu nigo tondu takihoka Ngai riu atiri undu Ngai ni mwoka kuthengia muno makiria muroreri wa Faronthi wa Thayo TV ni ungenda ku rugama nake ni kuhuthira na mbeo heana na Ngai arohe na family yao niguo amwiri tu cio na yanyu Thayo niguo uri utangimenyekana uri utarie tondu nao ni magitigitwo na mwana wao otoguo tigitwo na mutumia waku Ngai twaro muririkana inyuothe na mugie na thayo niguo ukigea na mahinda mega na Ngai witũ akuririkane. Thank you. God bless you. Asante. Giko kia mwisho maybe ukwenda kuga no ndimere mathiko ni Tuesday no njokere uguo hari mwena wa Makuyu Ciũmbu hari wetwo Mugira kunugo tugakorwo na maundu mothe meguo tondu itura ri ni ndakiumire ku na gutikire aciari ku maundu mothe ndirabangira Nairobi ku ni nditinditwo muno rukora ndari kuira maranjirire we no wathire koguo ithu tugoka tageni andu itura ria kuria gwitu koguo maundu mothe ndirokeiru koguo mundu ya andu andaya ko mibango yothe iguku Nairobi no kumuhurukia ni kuria kumuhurukia ni kuria ni kuria gutie na komiti gicagi gutire komiti ya Nairobi aciari aku meho aciari aku ni mathire tene koguo gutire mundu no maigura the wika no wikarako na ti mundu stable tungiuga ati stable koguo na jagu ni ndina maundu mothe koguo no ndimehoe ungenda kurithiriria ni gukena muno nda mekuraihu rata aku no matuike rata aku mandeithie cokera namba yaku ni 0711 819 432 ukajoni bogua all right Ngai ena mubango mwega iguru ria maundu mothe ane gutigirira undu ucio no wekeka ndo hinya wa Ngai. God bless you so much ngeno mahinda mega. Thank you. Murori wa Faronthi wa Thayo TV tugukinyia hau na no nyende support mundu gwitwo Mose kana John Ngai witũ arokuririkana ugikagua munyitirire hindi no rahurukia mutumia wake tondu thabari yo ona ithuĩ no tukirorete ihinda rĩgikinya na ũrĩa mutumia wake ratongoririe ndikiririe na namba ya kurekwa Express Teranzo nĩo makoragwo marũgamĩrĩire tabarĩra citũ namba ciao nĩ 0798 333 0798333 aronderia nao we oraka we oreciria gwaka we wina site ĩrathiĩ na mbere na we wina site ĩrarĩkĩrĩra nigetha magwikirire Teranzo 07983300 mari hari Eastern Bypass ire ya Kamakis andu etagwo Karuguru mita 200 kuma Fetch Hospital duka ya Ng'etheire barabara ugithi hau ni mukwananiria kana ukimahurire thimu. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani
Tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.